Nyabe gunyite ogani goko ni gwakurana turathomera magathiti ni muthuruti Gatonye wa Mbugua kuma kuria gwa Kameme FM tukarigana ni gusubscribe channel ino nigetha hindi ciothe twaruta video ta ino ugakorwo wi wa mbere kumenyithio. Asante. Ni kabere ka gatheti da Twitter Day Nation na gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard rogano ni rumwe tu rugano rwa maundu na mivango ya President William Ruto. President William Ruto ni akoretwo akiuga ati ni arenda gutua bururi wa Kenya bururi uria ungitwo ni bururi mutongo roiga ati ni hindi twambiriirie thabari ya guthie kuria aroiga ati utongai-ini munene ta bururi wa Singapore na maundu maya ni mambiriirie tondu riu cabinet ni icokete igaiukia uhoro wa uthondeki wa kigina giki ni kigina kinene gia ciringi tririoni 5 giki ni gina kiria kirihũthĩkaga na maundu na mivango minene ya infrastructure no maundu maya mothe ni mambiriirie kurehe ciuria maundu maya mothe ni mambiriirie kurehe nganja ni ngukwira nganja na ciuria cieha ona ataramu ni mambiriirie gutheca marima mivango-ini ino yothe ya President William Ruto na angi ni maroiga giki ni kirotoro uguo na marora maya ni maundu na matangihota gukinyanira. Gatheti ya Daily Nation iraria ndeto ino roiga queries over Ruto's 5 trillion shilling funds nayo gatheti ya The Standard roiga questionable fund. Gatheti ino roiga giki ni kiundu giothe kiyurite ciuria ngukwira uria gatheti roiga maundu ire macio meri. Gatheti na rugano tofauti ni gatheti ya People Daily na gatheti ni kuria roria state starving counties of devolution funds ndata kuroneka thirikari ni ikoretwo ikiuma counties besha cia maundu maria county ibati gukorwo igika uririkane ni gukoragwo na mbeca cia mugayo wa counties gike ti kiundu gibati gukorwo ati gigithie na mbere na kwigucia ona ti maundu county ibati gukorwo igithinika ni undu wamo. Ici ni mbeca igaitwo na ikagayo wega hindi iria mbeca iragayo koguo county ibati gukorwo ikineo mbeca na ikaneo mbeca njagiriru na ningi makanengerwo mbeca ihinda-ini riria riagiriire. No thirikari ni ikoretwo na kaundu ga kwagithia county mbeca ona county gakinya handu ni kuratwika ni imwe ni kinyite handu ikaremwo ni kuheana utungata wa bata ona maundu ta ma pending bills. Maundu maya ni meheriirio ni thirikari gucoka gutwika ati ndikoretwo ikirekereria mbeca guthie kuri counties ihinda-ini riria riagiriire. County nyingi kana imwe tuge ikoretwo igitwarithia maundu na own source revenue mbeca iria mahotaga kurogota no mbeca ici tingiigana tondu ni mbeca iria mabati gukorwo magitumirwo ni thirikari. Kiundu giki gia thirikari gukorwo ati nditumaga mbeca ihinda riria riagiriire giki ni kiundu kiagagitie mibango ya counties na njira nene macio nimo me gatheti-ini rucini ruru na reke nyambiririe na ndeto tori irataririo ni gatheti ya The Standard. Ohoro uguo tureroretwo guthie tutwike Singapore. President William Ruto aigirire wathani-ini na ciĩranĩro etaga cia bottom up. Bottom up hindi yo ni kwiragwo ati ni mubango wa kwarahura thĩni na kumarũmbũiya na thĩni ni meragwo ati ni hindi mokite gwikirwo mbeca muhuko. No mubango ucio ni wonekaga ni waharaganire. Mubango ucio nduonekaga kaĩ ũngĩkinyanĩra mĩaka nĩ ĩtatũ no gũtirĩ kĩndũ kĩho thirikari ĩngĩhota kuonania kĩngĩ gĩkorwo gĩkĩrwo ati ni gĩteithĩtie mũthĩni. Ona mũthĩni ni gũthĩnĩka thĩnĩkĩte. Andũ aingĩ arĩa mangĩtwa thĩni ni makoretwo magĩkaya na makoiga maũndũ ni maritũhĩte maũndũ ni gũthiĩ mathire ũru. No rĩu ona ihenya President William Ruto agatigana na mubango ucio wa mama boga agatigana na maundu mayo oigaga ati ni ma bottom up. Riu ningi President William Ruto agoka na kiundu kingi kiundu giki kieru aroiga ati ni kiundu gia gutua bururi wa Kenya ihane ta bururi wa Singapore. Ati Kenya ni gutonga Kenya ni gukinyanira ta mabũrũri maria matongu muno thiini wa thi na tukiaria uhoro wa Singapore turaria uhoro wa bururi we utonga munene muno tambo nyite wega. Athini aria meragwo ati ni megutonga riu ni mambite gutiganirio riu kurerwo ni bururi guo mwenyewe ugutonga uhane ta bururi wa Singapore na gukinyira kwa undu ucio president agathondeka kiria areta kigina kinene kia infrastructure. No ataramu maroiga ati giki ni kiundu kiana kifunga macho na angi makoiga ni kifunga kimacho kingi president yanarehe nigetha korwo akihana atari a Kenya na thina be na gutururia na makoiga ati haha ni indo cia muingi igucoka gutwika ni ikuigwatirwo ni andu aria matuire macimereirie matate ni kuri andu matuire mendete uria mangikorwo makihuriria na kugura indo cia muingi na gaka ni kanya kega kandu acio gwikorwo indo iria matuire mamurikite ni megucigwatira. Reke nguhe ndeto ino wega. Mubango wa kigina kinene kia infrastructure urerwo ati ni wa gutua bururi wa Kenya ta bururi wa Singapore. Riu ni ukinyite handu kambiriria gukirirwo ni ataramu a maundu maya aria ona maroria ciuria cia itua ria cabinet ria guthondeka kambuni iria rerwo ati ni ekorwo mataka kigina giki. Uyu ni bururi wina mathina maingi muno ma kimbeca. Uririkane bururi uyu wina mathiri makinyite na magakira ciringi tririoni 13. Nikio ataramu riu maroiga ati kigina giki kirerwo ni kinene kia infrastructure ati uyu ni undu umwe na kwendia bururi wa Kenya o undu umwe na kiundu gigucoka
gucogereria wendia wa utongo uria ukoretwo wi munene wa uramati uria ukoretwo ukiramatwo ni thirikari miaka yothe ati giki ni kiundu gigutuma utonga wa thirikari kana indo cia thirikari coke gutuika ni ta ciahurirwo ngengere. Kenya irenda kwigerekania na Singapore na irenda kwigerekania na mabũrũri maria magi kirota giki mabũrũri maria magirwo ni matongu muno thiini wa thi. Singapore ririkane tha icio guo niguo bũrũri uria mutongu thiini wa thi ni bũrũri mutongu nginya gukira America utarite na kiria gitagwo GDP per capita niguo bũrũri uria utongoretie namba igiri ukoragwo wi Luxembourg koguo turari uhoro wa bũrũri mutongu na njira nene muno no mugaru na bũrũri wa Kenya. Mabũrũri maya matongu muno ta bũrũri wa Singapore matithondekaga kĩgĩna ta gĩkĩ President William Ruto araria ũhoro wakĩo na njĩra ya kwĩhũra mũnara matithondekaga ũtonga ta ũyũ na njĩra wa gũka kwendia kĩrĩa gĩothe thirikari ĩkoretwo ĩnyitĩte tarĩ ũtonga wa mũingĩ. Kĩgĩna gĩkĩ gĩthondekagwo na kĩrĩa gĩtagwo surplus income. Surplus income nĩ mbeca iria ciĩtagwo nĩ cia matigari thutha wa bũrũri kũrĩhĩra maũndũ mothe ma bata. Ndũtigaga bũrũri maũndũ mothe ma bata mahanĩte ta maikarĩte oro ũguo maũndũ ma bata gwacoka gũtuĩka atĩ nĩ mbeca maranyihĩrio nĩgetha mũgĩe na kĩgĩna ta gĩkĩ kĩretwo atĩ nĩ ũtonga wa bũrũri. Ũyũ nĩ bũrũri ũkoragwo wĩna mbeca nyingĩ makahingia maũndũ marĩa mothe marenda mahingia maũndũ magatigwo na surplus kana mbeca cia matigari. Ici nĩcio mbeca iria macokaga kũroria kĩgĩna-inĩ ta gĩkĩ President William Ruto araria ũhoro wakĩo. Ũguo gũtirĩ na maũndũ meho mabũrũri-inĩ macio matongu ta maũndũ megiĩ ũtingiaru wa mĩbango ya gĩthomo gũtikoragwo na maũndũ megiĩ ũtingiaru wa maũndũ ta ma ũgima wa mwĩrĩ. Ũyũ nĩ bũrũri wambĩte ũkahingia maũndũ macio mothe na maũndũ macio mothe mahinga magatigwo na surplus kana magatigwo na mbeca cia matigari. Bũrũri ta ũcio hĩndĩ ĩrĩa wahingia mabataro macio mothe nĩ ũkoragwo wĩna mbeca na ici nĩcio mbeca iria ũcokaga kũiga kĩgĩna-inĩ ta gĩkĩ President William Ruto akoretwo akĩaria ũhoro wakĩo. No Kenya ũririkane gũtirĩ mbeca ona thaa ici ũguo mĩbango mĩingĩ ya gĩthirikari nĩ gũcoereire. Akenya aingĩ no marakorwo magĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa gũtindĩkĩrĩrio nĩ magoti na kana mĩbango ĩmwe nĩ ĩroneka ĩthiĩte tegũkinya handũ ĩharagane. O hĩndĩ ĩrĩa Akenya makoretwo makĩaria makoiga ũhoro wa mathirĩ marĩa mathiĩte na mbere na kũneneha. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, utongo ũyũ wothe tũraiga atĩ nĩ twenda gũcokanĩrĩria tũrenda tuoe tũnengere kambuni private. Nĩ kwĩrĩtwo atĩ utongo ũyũ wothe wa kĩgĩna gĩkĩ President araria ũhoro wakĩo atĩ ũyũ nĩ ũtonga ũkuoywo ũnengerwo kambuni private nĩgetha kambuni private ĩcoke gũtuĩka atĩ nĩyo ĩrĩramataga kĩgĩna gĩkĩ kana nĩyo ĩrĩramataga utongo ũyũ wothe. Haha ngathĩti ĩno ũraiga he andũ me wĩra, haha he andũ megũgĩkorwo magĩthondeka mbeca. Kambuni private ũririkane nĩ kambuni ya andũ kĩũmbe nĩ kuuga atĩ nĩyo twanengera utongo ũyũ wothe marĩa matetuoya utonga wa bũrũri wa Kenya wĩ wothe tuoya utonga wa mamirioni ma andũ twacoka twanengerana kũrĩ andũ kĩũmbe macoke gũtuĩka nĩo mekũramata utonga ta ũyũ. Nĩ kuuga atĩ ene kambuni ĩno nĩo mena gĩcunjĩ kĩa utonga ũyũ arĩa metagwo shareholders nĩo kana ene kambuni ĩno nĩo mangĩcoka gũtuĩka nĩo mena gĩcunjĩ kĩa utonga ũyũ wothe wa bũrũri na to utonga. Ona nĩ kuuga ene kambuni ĩno nĩ andũ mahana karĩo marĩhũthagĩrwo magoti ma Akenya na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Haha nĩ handũ harehete ciũria na handũ hakarehe wasiwasi mũnene mũno. Ũririkane ũyũ nĩ bũrũri wa Kenya kũrĩa gũkoragwo gwĩkĩka maũndũ nginya maũndũ mamwe ma kũgegania na bũrũri ũyũ nĩguo tũraiga atĩ tũkuoya mbeca ici ciothe nginya mbeca cia wendia wa honge cia gĩthirikari tũcoke maũndũ maya mothe tũnengere mũndũ kĩũmbe acoke gũtuĩka nĩwe ũrĩramataga kĩgĩna ta gĩkĩ. Ataaramu a kĩuchumi ona nĩ maraiga atĩ kĩgĩna ta gĩkĩ na mbeca ici ciothe irerwo atĩ nĩ ikũnengeranwo kũrĩ kambuni private. Aingĩ nĩ maroiga atĩ gĩkĩ tikĩo kĩhonia. Andũ arĩa moĩ maũndũ maya nĩ maroiga atĩ Kenya gũtirĩ ũndũ ĩtangĩhota gwĩka. Thirikari ĩrabatara tu o kwĩbanga, thirikari ĩrabatara tu o kũnyihia wĩitangi na ũici wa mbeca, tondũ maũndũ marĩa mathĩnĩtie bũrũri wa Kenya nĩ maũndũ ma wĩitangi wa mbeca. Ti rĩmwe tũiguaga mbeca nĩ irahũthĩka na njĩra itagĩrĩire. Nĩ tũkoretwo tũkĩona mbeca igĩkĩrwo na makũnia na ateti magagĩkorwo magĩthiũrũrũka gũkũ iharo-inĩ makĩneanaga mbeca. Nĩ tũkoretwo tũkĩona mĩthabara ya andũ magĩthiĩ thingira-inĩ wa iregi andũ magacoka kuma na ciringi ngiri ikũmi na hĩndĩ ĩyo ũgacoka ũkaigua mũthenya wa mbere nĩ kwahũthĩrwo mbeca nyingĩ mũno. No tũkoretwo tũkĩona mbeca igĩkuo na makũnia gũthiĩ mĩhothi-inĩ ya makanitha. Macio nĩmo maũndũ marĩa marerwo mabatiĩ gũkorwo makĩnyihio megiĩ wĩitangi wa mbeca. Ũndũ ũngĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrũmbũiya nĩ maũndũ ma ũici. Maũndũ ma ũici kana corruption nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere hĩndĩ ciothe project cia gĩthirikari igĩthondekwo tũkoragwo tuongereire mbeca na mbeca ikahũrwo maita na maũndũ maya mekagwo nĩgetha mbeca icoke gũtuĩka nĩ ciahingĩtwo. Nĩ maingĩ wĩiguaga barabara nĩ irakwo bũrũri-inĩ wa Kenya no ũngĩrora barabara kana project ĩyo ĩgĩkĩka kũndũ kũrĩa kũngĩ mabũrũri marĩa mangĩ ũkaigua mbeca cia bũrũri wa Kenya. Project ĩyo ĩna goro ũringithanĩtie na project ĩyo mabũrũri marĩa mangĩ. Ona thaa ici ũguo Kenya kũraiywo ciringi itanyihĩire birioni 3 oro mũthenya. Ona ũmũthĩ ciringi birioni 3 nĩ igũkorwo igĩkũrĩrĩra na andũ.
koguo andu ni maroiga tungĩnyihia maũndũ ma ũitangi wa mbeca na tũkorwo tũkĩnyihia maũndũ ma mbeca ici iria oro mũthenya ciringi makĩria ma bilioni 3 Kenya no ĩhote gũkorwo ĩgĩkinyanĩria mĩbango tene ĩrĩa ya infrastructure kĩgĩna gĩkĩ kĩnene kĩrero kĩa infrastructure kĩrero nĩ gĩgũkorwo gĩkĩnengerwo mbeca iria igũcokanĩrĩrio gũkũ bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe ũrenda gwĩkwo nĩ kwendio gwa kambuni kana tuge honge cia gĩthirikari haha niho hena guoya wa indo cia mũingĩ gũkorwo ikĩendio na ciahota gũkorwo ikĩendio na ihenya andũ makĩragwo atĩ nĩ hĩndĩ tũihenya-inĩ andũ makĩragwo nĩ hĩndĩ twanyita mũharũrũko rĩu tũthiĩte nginya Singapore tũgĩũka kũgurumũka indo ciarĩ cia mũingĩ nĩ indo ciĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe andũ nĩ moire kanya gaka magĩcoka kumĩria na magĩcoka kũgũra indo cia iria cingĩrwo nĩ kambuni kana ũtonga wa thirikari kana ũtonga wa mũingĩ magĩcoka kũgũra indo ici igĩtuĩka ciao kĩũmbe na hihi ona gũkinya handũ menderio ici na indo ici na thogora wa banga mũtweku na nĩkĩo taaramu amwe maroria agĩkorwo thirikari kwa mũhiano nĩ mbeca ĩrenda na nĩkĩo hihi ĩracoka gũtuĩka nĩ kwendia shares ciayo cia kambuni ya Safaricom ĩraga kwenderia mũingĩ shares ici nĩkĩ tondũ mbeca cia mũingĩ ciagĩthũkĩra ha angĩkorwo thirikari nĩ mbeca ĩrenda nĩ ĩngĩrahe mweke Kenya mweke wa kwamba kũgũra shares ciayo thĩinĩ wa kambuni ĩno ya Safaricom na ona kĩũria kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩũrio haha no hasa ũragũra shares ici cia kambuni ya Safaricom na nĩkĩ gĩkĩ kĩragithia thirikari yenderie mũingĩ shares ici Alfred Omenya nĩ mũtaaramu wa mĩbango ya mĩtaratara ya gĩthirikari nĩ mabũrũri ta Norway marĩa manakorwo na kĩgĩna ta gĩkĩ president anaria ũhoro wakĩo maya nĩ mabũrũri mathondekaga kĩgĩna gĩkĩ o toguo ngũgĩte na kĩrĩa gĩtagwo surplus income mbeca mekĩte maũndũ marĩa mangĩ magacoka gũtigia bũrũri ũgeka maũndũ mothe ũgatigwo na mbeca ici makoiga matigũcihũthĩra oro ũguo nĩ mbeca megwĩkĩrwo makĩiga kĩgĩna-inĩ gĩa gũtwarithia maũndũ mao na mbere na gũkũria ũtonga wa kĩbũrũri kĩgĩna ta gĩkĩ gĩtithondekagwo na njĩra ya ngombo na ningĩ gĩkĩ ti kĩgĩna gĩũkaga gũthondekwo na ningĩ atĩ gũkorwo nĩ wathinĩkania kana nĩ wathĩnia bũrũri makĩria gĩkĩ ti kĩgĩna gĩthondekagwo gĩa gũthinĩkania na gũthĩnia bũrũri makĩria Omenya anoiga haha kĩrĩa kĩbangĩtwo nĩ wendia wa ihenya wa indo cia gĩthirikari na haha nĩ wagĩko na kanya atĩ andũ makoretwo makĩenda kũgũra na kwĩgwatĩra indo cia gĩthirikari mahota gũkorwo mena gacĩra no we thĩinĩ wa thĩ nĩo mekĩgĩna kĩrĩa kĩnene mũno ta gĩkĩ ndagweta kĩgĩna kĩrĩa mahotete gũcokanĩrĩria nĩ ciringi tririoni 260 no kĩgĩna kĩa Norway kĩheagwo mbeca nĩ wendia wa maguta na ngathi koguo aya nĩ andũ mendagia maguta magacoka makendia ngathi mbeca iria mona kuma wendia ũcio magacoka magaciga kĩgĩna-inĩ ta gĩkĩ makoiga ũcio nĩ ũtonga wa bũrũri Peter Kagwanja nake nĩ oiga gĩkĩ kĩũndũ na nĩ kĩũndũ gĩtarataũkĩka na koiga ona ti mabũrũri maingĩ mekĩgĩna ta gĩkĩ President William Ruto araria ũhoro wakĩo aragweta mabũrũri ta Singapore nĩ marĩ kĩgĩna ta gĩkĩ Norway nĩ ndoiga nĩo mekĩgĩna kĩrĩa kĩnene mũno ta gĩkĩ thĩinĩ wa thĩ na bũrũri wa China akoiga ti mabũrũri maingĩ makoragwo na kĩgĩna ta gĩkĩ no nake Francis Atwoli we nä ndeto ä no aranyita mbaru na akoiga ndeto ä no President William Ruto araria nä ndeto thaka na nä ndeto njagĩrĩru mũno aroiga nä ndeto njega na atĩ andũ arĩa marabinga ũhoro ũyũ nĩ andũ arĩa matarĩ magĩa cioneki na nĩkĩo maroka kwendia guoya makiugaga maũndũ matingĩhotekeka na akoiga aruti othe a wĩra bũrũri-inĩ wa Kenya ĩno nĩ ndeto maiyũkĩtie na nĩ ndeto maranyita mbaru no tũrĩ o hau nĩ ũkũririkana president akĩruta mĩario yake ĩrĩa ĩtagwo ya State of the Nation kũrĩ Novemba 21 mbere ya kũruta mĩario ĩno ĩrĩa arutĩire kũrĩa bunge President William Ruto nĩ ambĩtie agekĩra kĩara watho wĩtagwo Government Owned Enterprises Act kana GOE ũcio warĩ watho wa 2025 ũyũ nĩ watho ũrĩa ũkũhotithia wendia wa honge cia gĩthirikari hĩndĩ ĩyo President Ruto nĩ oigĩte ũrĩa akoretwo akiuga atĩ Kenya rĩu nĩ hĩndĩ yanyita thabarĩ Kenya no nginya ĩtuĩke ta bũrũri wa Singapore no watho ũyũ President Ruto ekĩrĩte kĩara nĩ wa gũcenjia kana nĩ gũcenjia wacenjetie watho wĩgiĩ honge cia gĩthirikari na rĩu gũkarehwo kĩrĩa gĩtagwo shareholder model nĩ kuga honge iria twĩrĩ cia gĩthirikari nĩ ikwendio na njĩra ya wendia tarĩ wa shares koguo gaka nĩ kaũndũ gegũka kũhũthia maũndũ ma kwendia honge cia gĩthirikari na haha ũndũ ũmwe tu kũratuĩka nĩ gwacokire gũkinyanĩra atĩ thirikari nĩ ĩkũhũthia yahũthire mũtaratara wa kwendia parastato na kwendia honge iria ciothe ĩngĩkorwo ĩkĩendia koguo watho ũyũ wokire kũhũthia maũndũ maya ma wendia wa honge cia gĩthirikari MPs ona magĩkinya handũ nĩ meyaũrire hinya wao na makĩnengera minister wa kĩgĩna hinya wothe bunge ĩkĩyaũra hinya wayo ĩkĩnengera hinya ũyũ wothe minister wa kĩgĩna no ririkane minister wa kĩgĩna nĩ mwamũro wa president koguo hĩndĩ tũroiga atĩ hinya wanengerirwo minister wa kĩgĩna hinya ũyũ wanengerirwo president na nĩ kuga atĩ rĩu president nĩwe wĩna hinya wothe maũndũ-inĩ maya megiĩ wendia wa parastatos na minister ona nĩ anengeretwo hinya nĩ MPs wa kuga hĩndĩ ĩrĩa watho ũyũ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩambĩrĩria ngathĩti ĩno raiga MPs manengerire minister gĩkwa na kahiũ nĩguo ngathĩti ĩno raiga nĩ ta minister anengerirwo gĩkwa na kahiũ akĩrwo we wĩrengagĩre nginya harĩa ũkũigua nĩho ũkwenda na ndeto nĩ iroiga atĩ
hindira minister wa Kenya na cokire kunegerwo hinya wa kuga hindira watho uyu gukorwo kiambiriria onake ndarire maregu ahanyukire ihenya na akiuga ati watho uyu ukwambiriria kurutithio wira Dithemba 5 mweri uyu wa December watho uyu wambiririe kurutithio wira Dithemba 5 riu githikiriria haha wega ne kuga ati kuga kuma Dithemba icio ndagweta 5 honge iria targeted kana honge iria imurikitwo honge iria cemetwo riu kuratwika ti cia thirikari biu no tuge ti honge cia githirikari na tondu thirikari ni muingi ne kuga honge itu iria honge cia muingi riu ti utonga wa muingi kana ti honge cia muingi ti honge cia githirikari ndeto ici ni iracokire iroka iringanite na iraringanire na rianirira ria muthenya wa iyo ati cabinet ni arikia kuhitukia uthondeki wa kigina kira ndagweta kiretwo National Infrastructure Fund undu umwe haha ni ugukorwo gikwo nigetha ino ndagweta NIF icoke gikinyanire na undu uria ugwikwo ni kwendio kwa honge ici ndagweta cia githirikari watho uyu ngugwetete mbere wahitukirwo nigetha parastato iria twire ya githirikari icenjio mumbire wayo itwike a public limited liability company riri ria ikinya ria mbere hindi ria kambuni kana parastato ya tuo PLC public limited company riu ni kuga ni kwendio na undu ungi wa bata ni uyu bunge ne yaurire hinya wayo wothe ikinengera minister na kuna minister hinya ne kuga ne anengera president hinya uyu wothe kugo president ne egwikorwo na uge na hinya wothe maundu ni maya megi wendia wa honge cia githirikari riu bunge ndiri na uge na bunge ndiri na hinya ona wa oversight bunge ndiri na hinya wa kurora maundu maya mothe megi privatization ndiri na hinya na uge kurora maundu maya megi wendia wa honge iria twire iri cia muingi ona ne kuga ati ni gukugia na hinya muno kurumirira mbeca iria cingicoka gutwika ni cioneka kana mbeca iria cikuoneka maundu-ini maya ma wendia uririkane bunge tari na oversight ni kuga gutiri na kaundu mangikorwo ni megukorwo makimurika mbeca iria cigucoka kuma wendia-ini uyu wa githirikari uguo undu wa bata haha ni kuga ati kuma Dithemba 5 honge ciarĩ cia parastato riu ni kambuni cia shareholder ni ngwenda unyite haha wega parastato ni ruhonge rukoragwo rwi rwa githirikari igana kwa igana parastato ni ruhonge rwa githirikari kuma kiambiriria nginya gatiritiri no watho ni warehwo nigetha ruhonge ruru rutige gutwika parastato rutige gutwika ruhonge rwa muingi rutwike ni ruhonge rwa shareholders ruhonge ruru ni kuga ati riu no rwenderio kana ni rukwendio muingi utari na uge wothe tondu ni shareholders marikoragwo mena uge na ni kuga nginyagia bunge ria ikoragwo niyo rugamirire muingi ndiri na uge ndiri na urori wa maundu maya ino akiri kambuni ya NShares niyo mena hinya wothe no kiuria ni giki NShares kambuni ino ri niyoa indo cia muingi ciacoka gutwika ni indo cia andu amwe niki ngatheti yo ni roiga ati mawatho mamwe maria tayari macenjetio hena watho wa AFC Act nyo cenjetio Kenya Airports Act actually ukirora ha no wona indo iria ingikorwo imurikitwo Kenya Airports Act nyo cenjetio Kenya Ports Authority Kenya Railways Corporation Act Kenya Broadcasting Corporation Act Kenya Mining Corporation Act Kenya Meat Commission Act na mawatho mangĩ maingĩ marĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ũngĩrora haha nĩ ũkuona indo iria cia gĩthirikari ingĩcoka gũtuĩka nĩ imũrĩkĩtwo Paul Mũite nĩ wakiri mũtĩĩku nĩ aroiga atĩ kĩgĩna gĩkĩ kĩrerwo kĩnene kĩa maũndũ ma infrastructure maũndũ mothe ma ũrori wa gĩgatiba nĩmo meheretio na mbeca ciothe iria nengeragwo mũndũ kĩũmbe nĩgetha acoke gũtuĩka nĩwe waciramata Mũite aroiga atĩ haha kĩrĩa kĩho aramĩta unbridled looting atĩ ũyũ nĩ ũici ũtarĩ gĩthimi na ũici ũtarĩ na thiri wakiri nake ũngĩ wĩtagwo Willis Otieno nĩ aroiga ũyũ nĩ ũndũ ũngĩbani woe indo cia mũingĩ wendie ũcoke uge mbeca iria cioima wendia-inĩ wa indo cia mũingĩ igũthiĩ kũramatwo nĩ mũndũ kĩũmbe na icoke irengerwo kambuni yake aroiga haha bunge nĩ kweherio yehereirio ũhoro wothe wa ũrori wa mbeca tondũ maũndũ ma appropriation mekagĩrwo kũrĩa bunge nĩ wegayanagia mbeca na angĩkorwo bunge nĩ wegayaga mbeca na nĩ yehereirio hinya nĩ kuga kĩgĩna gĩkĩ ona mũhũthĩrĩre tũtirĩmenyaga tondũ maũndũ maya matirĩ gĩthiaga bunge nĩ yehereirio wĩra oversight nĩ yehereirio wĩra wa appropriation maũndũ ma ũgai wa mbeca iria cioima maũndũ-inĩ maya megiĩ wendia wa honge cia gĩthirikari maũndũ maya tũtirĩmenyaga wega ũrĩa marathiĩ na mbere uguo honge cia gĩthirikari nĩ ikwendio mbeca cioyo icoke inengerwo mũndũ private na bunge ndĩrĩmenyaga ũndũ tondũ bunge nĩyo ire hinya wayo ĩgĩcoka gũtuĩka nĩ yaũra Willis Otieno nĩ aroiga haha a Kenya no wega meterere maũndũ marĩa marĩcoka kumĩra tondũ nĩ aroiga haha no hariumĩra maũndũ mangĩ ma kũgegania haha mũtaratara-inĩ ũndagweta wa watho he kambuni igwetetwo na haha nĩ haroneka kambuni ici no gwĩkwo nĩcio iracemwo ici nĩ hamwe na kambuni ya ũthondeki wa thimiti kambuni ĩtagwo East African Portland Cement hena Kengen hena Kenya Power Kenya Re Agricultural Finance Corporation Kenya Airports Authority Kenya Development Corporation Kenya KLB ni Kenya Literature Bureau Kenya Ports Authority na dagweta Kenya Railways New KCC Agricultural Development Corporation Kenya Seed Company KICC nyumba ya mishemanio
NCPB, National Housing Corporation, na hena kabuni itago Numerical Machining Complex Limited, ohone haragwe to na jemo, Kenya Post Office, Posta yode, University of Nairobi, hare matkora wono tugata wetago wa Enterprise na Services Limited, kwa UNES, onayonera shemo, Bomas of Kenya na kabuni igenyi gekeheri, maudumasyo mode magatari yo Negathiti na the standard, nego ya the standard. Edone corona kawe gate President William Ruto ne hitile Kalonzo Musyoka mutogolia wake makia waipa todo isha ikwe President William Ruto ne akoletwa gukirira na gutharikira Kalonzo na kumuikiria miario miruru President Benedone kaga kiruma Kalonzo no rugutiri udoge areka hede cio thia rogamania araikiria Kalonzo jarecia miaki ni aroiga Kalonzo ti mutogolia mukinyanderu na gae korwa kiaria miario teyo gatheti no riga bere President araga kuruma Kalonzo Musyoka todo ni areciragia ne kugucia Kalonzo ne gwikorwa kimuhenereria nigetha Kalonzo aroge mwena wake no leo nego kinyete handu akonaga Kalonzo ni ayumetie no gionake muruma na kumukirira na njira teno giki ne kindu kiratuonia mivango iri ari nayo ya kugucia Kalonzo Musyoka ni remete ni uri ya mbere mundu akoragwo akiririria kindu no kindu giki gigacoka gikaga mundu akambiriria kuga kindu kiwona na tikiega ndetonire gate President William Ruto riu ni araruma Kalonzo tondu ni arekete kuona ati Kalonzo ni tayo ga ikorwo ari mung'ethaniri wake munene twekinya mwaka wa 2027 ni wega ononyite ati President ndari andu angi arumaga thiini wa mung'ethaniro arumaga Kalonzo Musyoka na mundu uri akoretwo akiruma miaka kahinda karaya ni rigathi wa Gachagua acieri tio tumewi kathini wa mung'ethaniro ni aingi makoretwo thiini wa mung'ethaniro no President migwe yake yothe miruru akoragwo akierekeria kuri Kalonzo riu ica ikuhi na mbere ni kuri Gachagua thirikari ni kumenyete acio neo hihi magiko na uregani munene na hihi aya makoneka ona gugithie mwena wa President William Ruto makoneka ni kaka ni kaundu kagiko kena uritu mundu uyu horo uyu wega na njira ya thini ni anoiga President agika mathabu make riu mage siasa cia 2027 ni kumurika aramurika mogwati maria magikorwo meho na ni orona ugwati uria munene ukarehwo ni Kalonzo Musyoka agikorwo Kalonzo ni akaruma toria kurerwo kana hurara gite kia President no muno ndetonere gati gwa munene wa President William Ruto ni ati Kalonzo ni aroneka kambiriirie kuyukio gicigo-ini kia Mount Kenya ucio ni undu ugikorwo kiagithia William Ruto toro Kalonzo agiyukio gicigo-ini kia Mount Kenya no ambiririe na agia nene kuona ati Kalonzo ni akoragwo ari na uge wa gisiasa kuria kwa ukambani no akoragwo na kura ciekene kuma kuria gicua-ini na hihi ona kuruta kuria mwena wa Western no akorwo akinyitwo baru ni andu afata ta George na Tembe andu agita Eugene Wamalwa na Cleophas Malala kiundu giki President arecia no gicoke gutuika ni kumurehera ucidani munene muno nikio President abikire Kalonzo Musyoka barana ni kuratuika ati giki no kiambiriria bare yo yahota gukorwo igitwarwo gikiro kiria kingira ni kwihiriria mwaka turorete bare no President amiabikire muthenya wa Sunday na amiabikire kuria Kiambu haha aroria ndeto ona ni maroiga toguo he gitumi kiria giatumire President ambiririe thariko cia gukirira Kalonzo Musyoka Mount Kenya na muno county ya Kiambu Kiambu niyo county ire koragwo na kura nyingi muno gicigo-ini kia Mount Kenya ici ni kura President agikorwo akienda ni arenda kura cia Mount Kenya no ende kura cia Kiambu koguo giki ni kiundu gia kuonania Kalonzo Musyoka ndaratharikirwo ro uguo ni aroneka kagikorwo aingirite gicigo-ini kia Mount Kenya na President kiarokete Mount Kenya kuonithia andu gicigo-ini kia Mount Kenya ati Kalonzo ni mundu bure President akiaria hindi iyo ni igite ati Kalonzo ona bara ya gwake ndari akaona thutha wa gukorwo Kalonzo akoretwo thirikari-ini miaka makiria ma 40 Kalonzo nake mbere ni arokirire President William Ruto President kugati garama ya muturire ni huthite Kalonzo akicokia miario ati President wiga maundu ni mahuthite na Kenya ni akenu Kalonzo ni kurio lirie kai President William Ruto aikaraga ku tondu korwo aikaraga bururi wa Kenya ni agioe mutumia wothe wina mwana guku Kenya ni agioe mundu wothe uratwarithia nduthi ni agioe moyuthi wothe na aria metagwo mahasira ni agiramenya andu aya no gukaya marakaya no agikorwo roiga ati andu aya ni akenu uyu ni mundu uroneka ni oranitwo view na a Kenya ni ta mundu utaikaraga bururi wa Kenya Haman Manyora mutaramu wa maundu ma siasa ariga President akinyeta handu akona ati ni Kalonzo ndegwikorwo agikirania mwiahu nigetha athie mwena wake torera Raila Odinga arekete atanahuruka na nikio President ati abekeire Kalonzo bara giki ni kiundu kiratuonia haria President areciria ucidani munene ugagikorwo maundu maya mothe magagikorwo ni marataririo ni ngathiti ya The Standard oligi Aikone da gudoma kothi cia urigitani kuvuria Imperial College of Medical and Health Sciences gukone kwa guthoma mena January 2026 intake na menedekete kwitokira President William Ruto igina igire uyu ni mubango wa ciringi trilioni 5 uria ni wa gutwara Kenya ati gikiro kia mbere arenda Kenya hane ta bururi wa Singapore na mubango umwe haha ni wa uyu retwo wa kigina kinene kia infrastructure no ri kwena ciuria nyingi muno ciige mubango uyu na muno maundu megi uria kigina giki gicoka gutika ni gikurugamirwo kigina giki ni kiracoka gutika ati kwigwo thiini wa limited liability company andu aingi haha niho makiri na ciuria maundu macio mothe ni ndatariria
na kede makinyie hau dekie na maria Magathiti ne rocine roro na nä macoketio kuma kårä a bå rå ri-inä wa Russia gå nä kå ndå kå rä a mararä mbara-inä na nä kå ratuä ka angä macokete mena nguraro ndå rå iria macokete kå gä ra mbara-inä oho thirikari nä kanjä te marũa ma agencies itanyihire 600 iria kå ratuä ka nä cio koretwo ikä hå thä ka gå thiä kwethia andå ũkombo-inĩ wa bå rå ri wa Russia akenya amwe tayarä nä marekä tie gå kwä ra mbara-inä cia Russia na Ukraine no nä kå rä angä mahatä te gå kå mataramenyeka marä gä rwo na njä ra ä hana atä a akenya me kå ndå gå tiganä te kå rä atuä ka kå rä angä me kå ndå gwä tagwo Belgrade kå rä angä maroneka me kå ndå gwä tagwo Istra he angä mahatä te kå ndå gwä tagwo St Petersburg angä makahata kå ndå gwä tagwo Rostov na ndeto nä roiga amwe nĩguo kũrĩ ona me kå ndå gwati må no tå kinyie hau nĩguo kũrĩ